Nĩ rũcinĩ na arutwo aya kuma itũra rĩa Ngamini merekeire cukuru wa mũthingi wa Wangui ũrĩa ũrĩ mũkĩra wa rũĩ rwa Pesi. Ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa o mũthenya thengia wa ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho na nĩ mũrigo wa arutwo arĩa anene gũtigĩrĩra ciana iria nini nĩ ciakinya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Rĩu ciana icio ciathiĩ cukuru rũcinĩ Thaa kenda igĩkinya, ndĩwokaga kũmagĩra. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngakĩhota gũkĩruta wĩra? Gĩtũmi kĩa aciari a ciana ici gũkirĩrĩria na mathĩna maya nĩ gũkorwo ũyũ nĩguo cukuru ũrĩa ũmakuhĩrĩirie na mangĩcagũra kũmatwara cukuru matekũringa rũĩ nĩ kuga mohage thabarĩ ya makĩria ma kiromita ithano o rũcinĩ. Mĩthiĩre ĩritũhaga makĩria rĩrĩa kwaura, rũĩ rũrũ rũkaiyũra amu arutwo aya makorwo me mũciĩ matithiaga cukuru na wakorwo me cukuru gũtirĩ ona ũmwe ũinũkaga. Ithuĩ twana tũingĩ mũno tũgwĩte haha, ona tũthiaga kũrescuĩrwo na haha kĩanda. Hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũrũ rwaihũra, rũgeraga gũkũ ũguo igũrũ, kũrĩa ũguo kũrĩa mũrona kũrĩa ũguo, kũrĩa rũgongo, kũu nĩkuo rũgeraga. Koguo mbura ĩngiura, mwana witũ arĩ nakũu e mwena ũrĩa, ndangĩhota kũringa mwena ũrĩa. Rĩu ũkĩ imagine mwana ũcio nĩ kwaura, nĩ arara mwena ũyũ, ndarĩte, na ndũngĩhota nawe gũkĩringia ũteithio waku na kũrĩa. Arĩa marĩ na mĩgũnda ona kana arĩa marathiĩ cibarũa o nao mageragĩra o haha, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona irio iria nyingĩ irĩmagwo gatagatĩ ka matũra maya merĩ kũrĩra mĩgũnda-inĩ. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkũragio mboga, nyanya na indo ingĩ cia horticulture na arĩmi anini nĩ magĩthiaga gwetha indo mĩgũnda-inĩ. Koguo rĩrĩa mũndũ oka na mũrigo ambaga kũwohora nĩgetha akĩringie na, na, na ciande ahota gũkĩninwo ithaa igima kana merĩ na rĩngĩ atindirũke agwe. Ndaraca ya magũrũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na ĩrĩa mangĩhũthĩra kũratuĩka ĩrĩ mũgũnda kwa mũndũ na mwene mũgũnda ũyũ nĩarutĩte mũkana wa kũiriga mũgũnda wake na kũhinga njĩra ĩno. Andũ twathamio haha tondũ mwene nĩ arakiuga tũrute njĩra ya gwake no tũthiĩrĩire kamũgogo. Kamũgogo kau nĩ kamũtĩ gatemetwo gagagĩthiĩ mũkĩra ũrĩa na nĩ gatereci. Koguo nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ciana icio no itigire cukuru. MCA wa gĩcigo gĩkĩ augĩte nĩ atwarĩte ndereti ya ndaraca ĩno mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua na nginyagia gũkagaywo mbeca cia kũmĩaka. Cukuru nĩ yaugĩte atĩ nĩ ĩkũheana mwena wayo nĩguo hakwo barabara ĩ access mwena ũrĩa ũngĩ, na tũgĩta tũgĩũka na, na, na engineers na magĩthima nginya BQ, no kumagia hĩndĩ ĩyo tũkĩmĩkĩra budget-inĩ, tũkĩamba tũkĩmĩ allocate mirioni ithano kuma kwĩ emergency fund, na kuma hau ĩgĩcoka ĩkĩrutwo nĩ, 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 nĩ ministry ya, ya finance ngĩrwo atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa 20 million ĩyo ya emergency. Rĩu all along ngoretwo ngĩbuatĩrĩra ngĩbuatĩrĩra, mwaka ũmwe nĩ mũthiru. No o magĩetagĩrĩra mũndũ wa kũmakua tha, magũthiĩ na mbere gũcũka na mũgogo ũyũ kũringa rũĩ rũrũ rwa Pesi amu matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.